Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiumia giki tariki 20 mweri wa 10. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ithuĩ Theophilus Church nĩtũragwĩtĩra kĩgoco kĩnene na kĩrĩa gĩgakorwo kũrĩa Mother Church nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Yetike mwozizi wake ningejitio Roma. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kĩgoco-inĩ gĩkĩ, amu kũgoca Ngai kwagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ gĩcunjĩ gĩa bata kĩa meciria maitũ ma kĩroho o mũthenya. Roho makĩria, mũthenya ũyũ ũgakorwo ũrĩ mũthenya wa magegania nĩ amu nĩtũgakorwo na igongona rĩa kũhoera ciana citũ iria cirĩ mathukuru. Nĩtwarega ciana citũ mũrĩithi mwega. Magongona mothe mathagathagĩtwo rungu rwa iria, magongona mothe mathagathagĩtwo tũburi-inĩ, magongona mothe mathagathagĩtwo nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, marĩa metagia thakame ya ciana nĩtwamarega na twamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhoere mathukuru mao ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo. Rũciaro rũrũ rwitũ rũtikũnyarirĩka, rũtikũherithĩka, twarũtigithũkania na maruo mothe, twarũtigithũkania na mathĩna mothe, twarwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhoere ciana iria cingatĩtwo mathukuru gwata ona iria ciĩhĩtĩirwo nĩ Shaitani. Twahotha ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na twacitigithũkania na mĩtino yothe, twacitigithũkania na ikuũ ciothe, twacitigithũkania na magongona mothe ma Shaitani, na twacitigithũkania na kũrĩa ciyagwo na ciũraga. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgoka ũrũgame mwanya-inĩ wa mwana waku igongona-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũmarathime na tũmahithe guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩtwathagĩrĩrio ikuũ ndũkanareke itũnyite, nĩtwathagĩrĩrio mathĩna ndũkanareke tũtwarane na roho wa mathĩna. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩtwanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ya tariki 20 mweri ũyũ kũrĩa Shiro Theophilus Church Njatha-inĩ, kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ na tũkamemerekia 1 kwa 1 thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen.
ari na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV. Tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo, mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mũrĩ ho na mũrĩ na thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩ ho na ndĩ na thayũ wa Mwathani na nĩndatinda menyereirwo wega nĩ Ngai, na Jesũ akanjikaria na akahotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ marĩa tũkinyagia thaa thita gũgĩkĩa, na tũkagoca Ngai nĩ tondũ wa mathaa maya, na tũkagoca Ngai nĩ tondũ wa gũtũhitha mũno, tũkagoca Ngai nĩ tondũ wa gũtũgitĩra mũno, ona tũkĩonekaga tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ make. Ngai witũ nĩ arĩ tha, nĩ egũtũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie naguo, na nĩ wega nĩ tondũ waku gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na gwĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ ũrutani-inĩ ũyũ. Ngai akũrathime. Niĩ nĩ ũndeithĩtie mũno na ngagunĩka mũno, nawe nĩ njũĩ nĩ ũgũteithĩtie mũno na ũkagunĩka mũno. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mwagĩrĩru, Ngai wĩ mũigua tha, Ngai wĩ mũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai, na kũmenya we wĩ wiki nĩwe ũhotanagĩra andũ aku. Kũmenya we wĩ wiki nĩwe ũrũagĩrĩra andũ aku. Nĩtũmenyete wĩ Ngai ũtatũtiganĩirie, niĩ nĩmenyete wĩ Ngai ũtandiganĩirie, nĩmenyete wĩ Ngai ũrũaga mbara cia mĩthemba yothe, na wĩ Ngai mwagĩrĩru igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ti kwagĩrĩra atĩ nĩkĩo ndĩ haha, ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, ona ndirĩ mwagĩrĩru mbere ya kĩgongona gĩaku, ona ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩgongona gĩa ũthamaki wa igũrũ, no nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba-inĩ nĩthambagia na ĩgatheria mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha tũkagacĩra na tũgakinyanĩra guoko-inĩ gwaku Ngai. Athuri aya ti agĩrĩru na atumia aya ti agĩrĩru, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi ti agĩrĩru. Ti kwagĩrĩra Mwathani, nĩ tha ciaku itũkinyĩrĩire. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ngĩkena nĩ kũmenya atĩ wĩ Ngai hamwe nao na wĩ Ngai witũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ njũĩ njĩra nĩ nyingĩ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma iria irageria gũcario na nĩ ikuoneka, na rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ rĩrĩ hinya, nĩ rĩrĩ ũhoti, nĩ rĩritũhagia rũgendo. Njĩra nĩ cionekaga, no naruo rũgendo rũkaritũha rwa thũ cia wĩra waku. Ndaria kĩrathimo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ
nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church tondũ nĩ kĩgongona gĩaku. Garũrĩra meciria ma andũ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, tondũ wĩra ũyũ nĩ waku mũrĩithi mwega, ũrũgamie arĩwe, ũhande arĩwe. Niwe ndehokeire Theophilus TV mũrata wa Ngai, niwe ndehokeire Theophilus Church, na niwe ndehokeire athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ njũĩ nĩ ũkũmeka maũndũ mega. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa harĩa tũkinyĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkorwo ho. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ, turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitirĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Jeremia 29:11 kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Na rĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ndakũinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩhoya, amũkũhoya hamwe nĩ gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu. Gotiri ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitana na ithuĩ tũgĩthathaia watherũ. Nataka baraka za Yesu moyo wangu upone. Ona tũkĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithia na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ
ria gukorwo twi kigongona-ini giake na ndukae gwitukania. Andu aria manyitite Johana makamuruga na nyungu maikaragira ite icio cia mbere muikarire, maikaragira ite cia mwana kuria kanitha-ini. Oroho makiria muthenya uyu noguo ugakorwo wa kuhe arumiriri aitu maguta nemo anointing oil aria matarikitie kwamukira kama ya Ngai kigongona kiama ndimerekeirie kuri andu aku ngimatigithukania na maguta maria mangi mothe mari muhuro wa riua ngimatua maguta matheru. Ni kuria Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matige. Ngai witũ arogocwo muno, Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria muno, na Ngai witũ amũtoranĩrie na amwĩke maũndũ mothe mega motugi. Mwĩ karibu sana sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩtwarana hamwe nawe na tũgakorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Mwathani witũ, na tũtithomaga nĩ tondũ nĩ tũĩ mũno, tutithomaga nĩ tondũ nĩ twagĩrĩire mũno, tuthomaga tondũ Ngai nĩ atũhotithĩtie na nĩ atwendete, na ithuĩ nĩ tũmwendete na nĩ tũmwĩriragĩria mũno, tukona tũcarie njĩra, nĩ njĩra tũcaragia nĩguo ndakwĩrire ya gũkinya matu-inĩ kwa Baba. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa Friday, na ngamenya nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngamenya wĩhokeku wa Ngai witũ ũrĩ hamwe nawe, na ngakenio nĩ thayũ ũrĩa Ngai witũ akũhete. Wĩ karibu sana, na wĩre ũcio ũngĩ mũkĩriganĩtie onake nĩ karibu. Na Jehova Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ na mwĩke maũndũ mega motugi. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday, na tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa programu-inĩ ya mahoya maya motukũ ma ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhotanĩre nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro wa kũguũrĩrio, na nĩndĩramenya andũ arĩa ndĩ nao studio, tondũ nĩ andũ marathĩka, nĩ mekũbanga wega package ya kĩhunjio kĩu gĩothe gĩa kũguũrĩrio na kĩa Danieli, na nĩgetha tũcoke tũpakĩrwo package ya kĩhunjio kĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, tondũ aya matiĩthogothania na matiĩthũkia, na Ngai witũ nĩ amateithĩtie na njĩra na ĩrĩa ĩngĩ. Ona ti andũ a gũthũkio mũtwe nĩ mũndũ, nĩ andũ ega. Ũguo nĩ tũkũgĩa na package ya ihunjio ici, na nĩ igũkorwo ciandĩkĩtwo wega, nĩ megũikara thĩ macire mamenye ũrĩa magĩcithondeka, na nĩgetha Ngai witũ atũhotithia. Nĩ njũĩ nĩ igũthario with time, nĩ irĩthario with time, no nĩ tũgũkorwo tũcigĩte archive handũ itangĩkinyĩrĩka. Ona nĩ thiaga ũgeni, ũgakoraga andũ arĩa watigĩra gĩtĩ tondũ matikwendete nĩ matharia content yaku yothe, na mũndũ nĩ oimagaraga, na nĩ wega gũtiga wa gũkorwo ũbangĩte kanitha wa Ngai wega nĩ tondũ wa rũciũ. Githĩ ndũiguaga andũ atene mandĩkaga gĩkũnjo gĩkaigwo na gĩgatũra gĩtaririkanagwo. Ũkona okorwo nĩ ta hĩndĩ ya Nehemia, gĩkũnjo kĩu kĩagucirio gĩgĩthomwo, andũ magathamia tũnua. Nĩ mũĩ gũtirĩ ũtiganu ya hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩno, ũguo noguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Menya no kũrĩ andũ makwendagĩra ũru, na no kũrĩ andũ makũbangagĩra ũru, na wĩ rũgendo-inĩ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe nawe, na nĩ egũtwarana hamwe naniĩ, na maũndũ no mekũhũtha. Nĩ tũratangathĩrwo nĩ producer witũ ũrĩa Ngai witũ atũrathimĩte nake, na Ngai amũririkane hamwe na family yake, ũhoro wa mahoya ma 1st October. Ni 1st October kana ni November Jose? Wadeka October. 1st November. Na twĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ihinda rĩrorete gũthirĩrĩkĩra rĩa mwaka ũyũ, na nĩgetha tũingĩre ũhoro-inĩ wa first fruit,
na tuingire uhoro-ini wa maciaro ma mbere, na ni wega uikare ukiharagiria uhoro wa maciaro ma mbere mweri-ini wa Januari, na Ngai ni njui ni eguguteithia na ni egukuhotithia maundu-ini o mothe. Uguo ni turaririkanio uhoro wa mahoya ma 1st November, na tugakorwo kuria Njatha-ini, na ni njugite andu aria matakuire maguta hindi no turari kuo Sunday ni magakua, na giko ni wakuite ndukoe hindi maguta mangi utoritie kana utetekiritio, tondu matikihakagwo uguo na matikinyuagwo uguo ta mai. Uguo ndukende matuike thumu hariwe, ningienda matuike kirathimo hariwe. Uguo Ngai witu akurathime na akuhe uge. Muthenya wa Sunday naguo no turatangatha uhoro wa gukona mahoya ma ciana, tondu wa magongona marutitwo maritu muno ma ndamathia, na rekeo ndimwire na tukiririkanaga ciana iria iri mathukuru, iria iri micii, kuri hihi amwe magikorwo mahingite no moke, na tugie na igongona riega riria Roho Mutheru wa Ngai egututeithia, na ndimwire ikinya riu ringi tugukinya turi kuu thiini wa itura ria Njatha-ini. Mwathani Ngai witu arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai amurathime athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, na Ngai amwike maundu mega motugi wira-ini uria tuhetwo ni Ngai. No tuguthii na mbere tukimutangathira maundu maria mari mbere, maria na program iria igukorwo ciiho thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na thiini wa kigongona-ini gia Theophilus Church kiria tukoragwo nakio thiini wa itura ria Njatha-ini. Uguo ni njui maundu mothe no meguka wega, na ni njui Ngai ni ekuhotana na ario giti-ini. Ni tuthomete maundu maiganona thiini wa ibuku ria kuguririo, na ira ni turakinyire thiini wa chapter 9 ni Jose no verse 9. Na ni njui ni tukinyite hau, na no tuguthii na mbere, na ni ndeithikite ni ibuku riri muno. Ni mwero ni wega Jose no igua Ngai amarathime ni marandikirwo title ya sermon live ya thira. Ngai akurathime Jose ni tondu ni ramandikira, ucio niguo wira wa producer gutigirira ni wataukwo niki ki hau, na ni wataukwo ni wira uriku urarutika hau. Uguo Ngai amurathime muno. Title ni ndire muteithagia, na ni njui Ngai no egututeithia. Turi rugendo-ini ruru rwa kuguririo, twihariirie uhoro wa iguru rieru na thi njeru. Ni ngwendaga twicirie uhoro wa maguru macio maku, na ni gwiciria ndeciria kuongerera, tondu Ngai ni atwaririe agitwira tugie na stamina njega, na tugie na murugamo mwega, na tugie na gwikinderia kwega. Ngenda kumenya atiriri, maguru macio maku umahuthagira na njira iriku? Maguru macio maku umatengeragia marorete ku? Maguru macio maku ni umatukanagia? Maguru na matimenyaga kana wi muhonoku kana nduri muhonoku? Ona mori mari ona wira wamo. Tutanaingira thiini wa verse 9, tondu ngwenda tumicokere verse 8 na verse 9. Ni ngwendaga twicirie uhoro wa maguru macio maku, tondu maguru maku no mo matengeraga mathie makinyie njungu, makinyie uhoro. Maguru maku nimo matengeraga makaingira magongona-ini matiganite kigongona kimwe, makaingira thiini wa ngurubu-ini itiganite thiini wa kigongona kimwe. Ni ukwendwo waririe maguru maku mundu wa Ngai, na nikio gitumaga wone andu aingi handu ha kuinukia kirathimo thiini wa kigongona kia Ngai tuinukagia kirumi, tondu maguru ni maingirire kigoco-ini na magoca na maruga. Maguru ni maingirire mahoya-ini, mahoya na maturia maru na mahoya biu. Magirikiriria ri makaingira njungu-ini, gakurubu-ini ka njungu ka andu aria etii. Makirikiriria ri makaingira kamukawa-ini kurikiriria ndeto ho, magagutwara
ũhoro-inĩ wa kũrĩa na kũnyua. Ũguo magũrũ nĩ magũtukanagia, nĩ wega wage gũtukanio nĩ magũrũ maku, na nĩ wega magũrũ maku kũmaragĩria. Woka kĩgoco kĩa Jehova Ngai, kũgoca Ngai njoke ndĩinũkĩre, ndikũingĩra kwa Herode. Magũrũ ma Ogeta twa Njata-rĩ mahĩtithirie na magĩtũma nginya thakame ĩitĩke ya ciana itarĩ ũndũ ciekĩte. Nĩ magũrũ mao kũrũgamĩra mũrango-inĩ kwa Herode, na makamaingĩria kwa Herode, magĩthiĩ kũria Njata, magĩthiĩ kũria Kĩrĩra, magĩthiĩ kũria Rũgano. Nĩ magũrũ mamaingĩririe. Ũguo magũrũ no magerithie ngero, no maitithie thakame ũingĩrĩte kwa Herode. Ogeta twa Njata maingĩra kwa Herode, mathira makiũria ũcio ũciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi arĩkũ. Nĩ tũiguĩte ngumo, na Njata ĩrĩa gũtũtongoretie-rĩ nĩ yagire. Magũrũ macio maingĩririe gĩkuũ kwa Herode, tondũ Herode igua ũhoro ũcio, tondũ eciragia nowe mũthamaki. Kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩigua ũru mũno, agĩcaya mũno, nginya ona kũndũ etire athĩnjĩri, no athĩnjĩri moka matiamũtarĩirie wega. Bwana asifiwe sana. Mama gĩkũnjo-inĩ kĩa Isaia nĩ kwerĩtwo nĩ gũgaciarwo, matiamũtarĩirie wega. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũcio aciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha. Ariũ na arĩ ithe witũ, magũrũ maku nĩ makũingĩragia kwa Herode, ũkagerithia ngero kanitha wa Ngai, ona ũkagerithia nginya mũciĩ waku ngero. Na nĩwe ũgĩthire na mũhahe waku wayethiĩ. Magũrũ mahonoka makũrokia kanitha-inĩ tene, mwahoya, mwagoca, mwaina, mwarũga, mũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria gũtiriha-rĩ, magũrũ magakũingĩria gakurubu-inĩ ka andũ arĩa etĩĩ, magakũingĩria gakundi-inĩ ka andũ arĩa etĩĩ, makoiga atĩrĩ, na tondũ kanitha nĩ yagĩthire-rĩ, guoko kacio kuboeka, mũkambĩrĩria hau kwanĩrĩra ndeto, kwaria ndeto, na magũrũ macio magatuĩka makĩinũka, handũ ha kũinũkia kĩrathimo mainũkia kĩrumi. Ũguo-rĩ, menyerera magũrũ maku matikarute wĩra mwega mũno wa gũtongorio nĩ Njata, macoke mage njĩra makinya harĩa magereire, makũingĩrie gĩkuũ-inĩ, maingĩrie ciana cia tũhĩĩ gĩkuũ-inĩ, maingĩrie ciana cia tũirĩtu gĩkuũ-inĩ, maingĩrie kanitha wa Ngai gĩkuũ-inĩ na mũthiro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na magũrũ marĩrie, no methere njĩra arĩwe, no mathage arĩwe. Nĩ wega ũkamenyaga magũrũ ndũkanyingĩrie harĩa gakundi-inĩ ka andũ arĩa etĩĩ. Githĩ tũtiathoma Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tondũ nĩ megũkũingĩria matũhũhũ-inĩ, nĩ megũkũingĩria matũhũhũ-inĩ maya, na waingĩrio matũhũhũ-inĩ nĩ thĩna waku, tondũ matũhũhũ nĩ gũkuo makuagwo. Ũguo na ndũkoragwo na matũhũhũ we, nĩ kũgĩra ũgĩraga matũhũhũ kũrĩ andũ, nĩ kũgĩra ũgĩraga matũhũhũ andũ-inĩ, nĩ kũgĩra ũgĩraga matũhũhũ ikundi-inĩ. Magũrũ maitũ maya nomo matũingĩragia mawaganu-inĩ, nomo matũingĩragia mathĩna-inĩ, nomo matũingĩragia maruo-inĩ, nomo matũingĩragia ũgwati-inĩ, na makorwo moimĩte kĩrathimo-inĩ, ũgatukania. Rĩu nĩ ũkwendwo tue matua mega na marũmu, nĩgetha ũmenye magũrũ maku ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Na wamarĩria nĩ megũkũigua, wamatarĩria nĩ megũgũthikĩrĩria. Magũrũ maya ndũkende maingĩre itindo-inĩ njũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩguo. Ona magũrũ maithira ratĩratĩrĩ, ona magũrũ na rũrĩmĩ rũorongo. Iyo nĩ revelation nayo ĩ igũrũ mũno. Ona ndikũririkanaga ũhoro wa Anania na Safira, nĩkĩo ndĩmwĩraga inyuĩ mũrĩ andũ a Ngai, na tũkanyitanĩra na tũgekĩra na hinya. Anania na Safira thĩinĩ wa Atũmwo 5, ũngĩthoma Atũmwo 5 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere, ĩrĩ ũhoro mũritũ mũno wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Anania na Safira, na nĩ thengia wa ithera nĩ tondũ wa ũguri ũyũ. Mendia mũgũnda, marĩ matware mbeca ciao ciothe kĩgongona-inĩ. Magũrũ macio nĩmo mathiĩte gũcaria mũgũri,
nimo monire mwendia wa mũgũnda ni mũgũri wa mũgũnda, na mũgũnda wendio, magũrũ macio makĩmatwara kĩgongona-inĩ, no makĩhenania. Na nĩkĩo kuona ndungata ya Ngai Petro yoririe mũtumia wa Anania atĩrĩrĩ, mbeca icio nocio mwendia na mũthuri guo oima haha na makinya marĩa ma mũgucũrũrũkio na kũu na matithengete? Nocio twendia mũndũ wa Ngai. Ndakwĩra ithuĩ tũtirĩ ici, ithuĩ tũrĩ honoku biũ. Ithuĩ tũhonokete tũgathira, ona tũtirĩ ehia. Ithuĩ ona tũtirĩ twehia ona hanini, ona haigana ũguo. Ithuĩ ona tũtirĩ twainamĩrĩra mĩhianano, ona tũtirĩ twethahia na andũ anja kana na arũme. Tũtirĩ twethahia ithuĩ, wece. Ithuĩ tũrĩ atheru. Ona tũtirĩ twaciara ciana nja ya ihiko. Ona mĩciĩ ĩno itũ nĩyo ya mbere, ti ya kerĩ, nĩyo ya mbere. Ithuĩ tũrĩ atheru biũ, na nĩ kĩgongona-inĩ. Ndwaria ũrĩa kũrĩ na gũtirĩ mũndũ ũgũkũria. Aria ũrĩa kũrĩ, gũtirĩ mũndũ ũgũkũria. Bwana asifiwe sana. Nao magĩkua. Kwaya gũkorwo maũndũ maitũ makuaga nĩ kũhenanĩria kĩgongona-inĩ. Nĩ thengiũ evangelist. Waithĩra wĩtagwo mtoto wa mama wa baba, na gũkũ wĩtagwo mtoto wa baba. Ona gũkĩario ciaku gũtuĩka msiambie mtoto wa baba, juu hata kubali. Na nima huyo ni mtoto wa baba. Ngai witũ no mwega. Kwaya gũkorwo nĩkĩo gĩtũmaga maũndũ maitũ mathate, nĩ kũhenanĩria kĩgongona-inĩ. Kwaya gũkorwo nĩkĩo gĩtũmaga maũndũ maitũ makue. Ona ndigwĩcirĩtie ũhoro wa Anania na Safira. Magũrũ macio mamatonyirie, makĩrũgama mbere ya mũndũ wa Ngai, makĩhenania. Makinya macio makĩhenania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Come to think about this. Ni maita maigana. Ni maita maigana. Twanahenanĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ mũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta maheni. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta maheni. Na reke ngwĩre, maheni nĩ matũmaga nginya mĩĩrĩ ĩno itũ ĩkue. Nĩ matũmaga nginya mĩĩrĩ ĩno itũ ĩthate. Nĩ matũmaga. Na ũrahenania ũrũgamĩte kĩgongona-inĩ. Ũraiganĩrĩra kĩgenyo ũrũgamĩte kĩgongona-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rekei twehere ũhoro-inĩ wa maheni. Rekei twehere ũhoro-inĩ wa maheni. Na mũndũ wĩ maheni, ũngĩrwe maheni, mũhunjia, nĩ ũngĩhũra na mahiga. Na maheni mũndũ nĩ contradictaga. Maheni, mũndũ contradictaga mũno. Mũndũ tondũ nĩ ariganagĩrwo nĩ ũrĩa aroigĩte ira. Magũrũ maku
Ĩtĩkĩra marũgame wĩra-inĩ wa Ngai na ndũkamatukanie. Ĩtĩkĩra waingĩra kĩgongona-inĩ, wagoca na waigua nĩ warathimwo, wahoya na waigua nĩ warathimwo, tigana na ikundi cia andũ aya etĩĩi, tigana nacio. Tondũ magũrũ macio magũtwarire hau nĩ marĩ igua njuku, nĩ marĩ igua rũthũũro, nĩ marĩ igua rũmena, na nĩ ũrĩrakara gakundi-inĩ kau, na handũ ha kũgaya kĩrathimo ũrĩgaya kĩrumi. Nĩ magũrũ magũtwaraga ũrogi-inĩ, nĩ magũrũ magũtwaraga njuku-inĩ, nĩ magũrũ magũtwaraga rũmena-inĩ, nĩ magũrũ magũtwaraga mũkawa-inĩ, mũthiĩ mũkarĩrĩrie ũndũ fulani. Nĩ magũrũ magũtwaraga mahaki-inĩ, nĩ magũrũ makwerekagĩria kũgũra indo cia gũtahwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Menyerera mũno magũrũ maku matigatũme kĩrumi kĩa Ngai gĩgũkinyĩrĩre, nĩ gũtukania. Rĩrĩa ngwĩciragia, tondũ ũndũ ũcio ngwĩciragia ndĩ thĩinĩ wa roho, ti Ngai ũnjarĩirie, na ngwĩciragia ndĩ meri-inĩ ya kĩroho, nĩ nguonaga ona magũrũ nĩ matũtukanagia na nĩ matũmaga tũkue nĩ gũthiĩ itindo-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Na ũhoro wa kwĩyohania, ũkainũka na matũhũhũ handũ ha kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Nĩguo nĩ wega ngamwĩraga, ngamũiyagĩra thiri, ndũĩ no mũnjiagĩra thiri, ngamwĩraga gũtuĩka ũcio nĩ wa dadi, ũcio ndũkamwĩre ũndũ, ekwĩra dadi rũcinĩ, mwana na ithe, mwana wa mũirĩtu na ithe, ndũgũ ĩyo nĩ mataga, ndiĩ kana nĩ security makorwo magĩetha, ndimenyaga nĩkĩ, no Ngai akĩrĩ o mwega, ona no mũnyaka ũkoragwo kũu ũkoragwo, na Ngai arokĩheo ũgooci. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21 na twĩ thĩinĩ wa raini ya 8 na ya 9, na ngwĩciria nĩ ndakũ-highlightĩra hanini ũhoro wa magũrũ, na nĩ ndakwĩra magũrũ maku matigakũingĩrie ũũru-inĩ, na magũrũ maku matigakũingĩrie thĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndũkagĩe na guoya, tondũ guoya tũronire kana tũthomete kana ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, ũrataranĩrio na andũ arĩa matetĩkĩtie. Guoya ũrataranĩrio na andũ arĩa matetĩkĩtie na imaramari. Ta njĩra guoya tu ũgatũma ũtaranĩrio na mũndũ ũraganaga na mũkora. Guoya tu. Guoya tu ũgatũma ũtaranĩrio na kĩmaramari na Banaba. Nderirwo nĩ Wanjiru wa Njahĩ etagwo Banaba kana Baranaba. Baranaba nĩ ũrĩa marĩ ndũgũ na Paũlũ, nĩ ũrĩa matukata na Paũlũ, Barnabas. Nĩ wekire wega nĩ kũnũnga. Nĩme ici citũ we no cia gũkũ ndũma-inĩ nĩ ithiaga rĩngĩ ikaritũhĩrwo nĩ ciugo imwe, no Ngai agatũteithia mũno, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Atĩ no arĩa meguoya, kũguũrĩrio 21 verse 8, na arĩa matetĩkĩtie na imaramari na oragani na hũri maraya na arogi na hoi mĩhianano, ona arĩa a maheni othe rĩ, igai rĩao no iria-inĩ thĩinĩ rĩrĩa rĩakanaga mwaki na ũbiriti, na nĩkuo gĩkuũ, na nĩkuo gũkua kũrĩa gwa kerĩ. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie roho wa guoya, na nĩwe no twĩrĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũyũ witũ guoya nĩ iherithia. No twĩrĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũyũ witũ guoya rĩ, nĩ iherithia. Na nĩ wona nĩ wataranĩrio
gatagati-inĩ ka andũ arĩa matetĩkĩtie. Guoya nĩ wataranĩrio na imaramari na oragani. Ndũgetigĩre, ndũkae gwĩtigĩra, tondũ wagĩtigĩra rĩ ũgũtaranĩrio na mũragani. Ithuĩ tiguo andũ a Ngai. Na mbere ya magũrũ twambaga gũtwarwo nĩ meciria, nĩguo Karũ aroiga, na ngoro. Weciria ũgathugunda, ũkoya magũrũ, ũgathiĩ ũhiũhĩrĩire mana gacuka kandĩkĩtwo Jubilee harĩa thĩ, ũgathiĩ kũrĩa mwĩrĩ wakwerekeria. Ngai tũiguĩre tha. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũrĩ andũ arathime a Ngai. Prodigal son ndarumire ithe, ndamũrumire. Gũtirĩ handũ mwana ũcio arumire ithe tiga kũruma thoguo, arĩ wa kĩroho, arĩ wa kĩmwĩrĩ, tiga kũmũruma. Nuhu nĩ kũnyua anyuĩte, na mwana ũmwe wa mũthũrimũ wake akĩmwanĩka, kĩrumi gĩkĩoneka. Ũguo ti wega ekĩte. Ũguo maithe to nginya makorwo marĩ ega. Ona baba wanyu ndakũrerete e mwega, ona tokorwo ndagũthomithirie, nĩ mamu wanyu wa gũthomithirie. Prodigal son ndarumĩte baba wao, nĩ gũthiĩ athiire akĩmũikaria thĩ na kĩhoto na gatiba ya ihinda rĩu. Na rĩu baba niĩ ngaĩra indo ciakwa ndĩe rĩu ndĩ mwĩthĩ, tondũ nĩ watho mwana kũgaĩrwo indo nĩ ithe. No ndamũrumire. Bwana asifiwe sana. Prodigal son ndarumire ithe. Ũguo ona rĩrĩa acokire rĩa kerĩ moko-inĩ ma ithe, ithe nĩ aririkanaga, mwana ũyũ tiga mũgate anjĩtirie rĩ, mwana ũyũ tiga tũgondu twake anjĩtirie rĩ, ndanjĩrire ũru, ona ndanjinũrire. Bwana asifiwe sana. Mwana ũyũ ndanjĩrire ũndũ mũritũ. Ũguo na ithe kũmũthĩnjĩra na kũmwĩkĩra gĩcũhĩ gĩa kĩara, amwĩkĩraga akĩmenyaga mwana ũyũ nĩ gũthiĩ athire kũrĩa, endaga gũthiĩ kũgeria bahati ya kwendia makorobia na kũu. Metagwo acio makorobia mahias, metagwo matũ maya tũhandagwo. Endaga gũthiĩ kũgeria bahati ya kwendia makorobia, ya kwendia mababai. Agakĩnjĩra nĩ ngaĩra indo ciakwa niĩ ngeyonjorithĩrie, nengera tũindo twakwa niĩ nyumagare, ndigũikara riko-inĩ. Ũyũ nĩ gwĩtũma etũmire. Korwo nĩ etereire ihinda rĩa Ngai ta Iburahĩmu, nĩkĩ athira na kũu werũ ũgĩtura. Ũngĩeterera ihinda rĩa Ngai, werũ ndũritũhaga. Iburahĩmu werũ nĩ Ngai ume kũrĩ andũ ao, werũ ndwamũritũhĩire. Ona Ngai nĩ amũceragĩra. Ngai ndacereire Iburahĩmu kwa baba wao kana iganjo rĩake, amũcereire kũrĩa athamĩire. Bwana asifiwe sana. Ona prodigal son tiga ahĩkĩkire, Ngai atamwarĩirie. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, tondũ nderĩte ithe ciugo njũru na ndamũrumĩte. Agĩcoka rĩa kerĩ, ithe nĩ akenire. Na rĩu okire ena experience ĩmwe njugaga, nĩ okire oĩ kũmenyerera indo, na akĩmenya indo ititangagwo na indo ti hũthũ kuona, na akĩmenya indo nĩ ithiraga, atĩ mũndũ ũrarĩ mwandĩkani no andĩkwo. Na akĩinũka oĩ maũndũ macio mothe. Haithe ndangĩarutire experience ĩyo, niĩ ndimũraumaga, ndimuorotaga prodigal son, ndĩmwĩtaga mwana mũũgĩ, mwana ũrenda kũgeria bahati. Tiga nĩ kũrũgarũgire mbere ya Ndarama-rĩ, ndarĩ na thĩna ũngĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Tiga guoya,
tondu guoya ũrataranĩrio na andũ arĩa matetĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Guoya ũrataranĩrio na andũ arĩa matetĩkĩtie na imaramari na oragani. Abanaba me haha, na hũri maraya, na arogi, na hoi mĩhianano, ona arĩa a maheni othe rĩ, igai rĩao no iria-inĩ thĩiniĩ rĩrĩa rĩakanaga mwaki na ũbiriti, na nĩkuo gũkua kũrĩa gwa kerĩ. Ĩtanjĩrwo gĩikio mwaki-inĩ ũyũ, irima-inĩ rĩrĩ rĩa mwaki ũyũ, mwaki-inĩ ũyũ na ũbiriti ũyũ rĩ, ũgĩikio thĩiniĩ wa mwaki-inĩ nĩ ũndũ wa guoya. Guoya tu. Na guoya nduonekanaga ta wĩ mũnene, ta harĩ ũndũ mũnene, no nĩwona nĩ thĩiniĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio guoya, ũrataranĩrio na oragani, ũranyitithanio na imũndũ ici imaramari, na nĩ guoya. Bwana asifiwe sana. Atĩ guoya watũmire Isiraeli matũũre manyariragwo nĩ Goliath. Aragia makahahũka, makamaka. Goliath no ngarutĩirwo magongona ma kũguoyohia andũ, onake Mũfilisti ũcio. Nĩ ta ũrĩa warũgamaga Kenya. Kenya tuonete maũndũ hĩndĩ ya corona, warĩ mũnene wa health. Arũgamaga akoiga woi, mũtigathiĩ Kĩbĩra, gũkuire andũ 100. Fellow Kenyans, mũtigathiĩ Nyeri, yetagwo Mũtahiũ, gũkuire andũ 50. Arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Goliath. Na tareke ngwĩre nĩ kũhoya ndahoire. Tũrĩ o gũkũ Membre, tũrĩ o kũrĩa Membre. Ngĩra Ngai ũyũ nĩ arũgama ithenya-inĩ rĩa Goliath rĩa kũguoyohia a Kenya thaa ciothe. Ngĩhoya, ngĩra Ngai mũthengie. Hagĩũka tangathaga kariboti kau na kaũndũ gatekũguoyohia andũ. Ngĩmera Ngai niĩ ndirũigĩte wĩra ũyũ ũrutwo ũguo. Nĩ kũrũgama ndarũgamire mwanya-inĩ, nĩ ndirikanaga. A Kenya rĩu maikaraga remote-inĩ. Oi, ũkaigua korona ĩkinyĩte haha Mũjeme. Ta he hĩndĩ gwakuirwo nĩ athuri haha ũguo. Ndageraga na gũkũ Kĩanda. Kwanja njoke njigue atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, riboti mohoro-inĩ. Ũguo nĩguo Goliath guoyohagia Isiraeli. Ngĩra Ngai nĩ ndarega. A Kenya kũguoyohagio rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Nginya ũthiaga wĩnamĩrĩirie ũguo ũkĩingĩra kwanyu atĩ korona ĩgerere igũrũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu no ngakĩguoyohithagia andũ. Gũtirĩ ũndũ ũtokaga na ũgathira. Ona maũndũ marĩa mũrona matikamũmakie, megũka na mahĩtũke. Megũka na mahĩtũke. Nĩguo etagwo. Ũyũ arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Goliath. Na he mũndũ nderire moĩ-inĩ ngĩma ũyũ arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Goliath, thiĩ ũmwĩre tiga kũguoyohia a Kenya. Woi. Kiambu District Hospital report gwakua andũ 9 na nuthu. Ndũkũgerera bara ĩyo ya thibitarĩ ya Kiambu to kwĩna corona. Andũ maguoyohio. Ũguo nĩ iharithi. Ngai witũ arotũririkana. Na Ngai witũ arotũhotanĩra. Andũ managuoyohio. Andũ managuoyohio. Rĩu maũndũ nĩndĩramenya kuma haha nĩmekwambĩrĩria gũthondekwo nĩgetha andũ matahwo na mahenererio. Mũkũhenererio na irio cia rũĩga rũmwe. Mũkũhenererio na Petero na irio cia rũĩga rũmwe mũcoke raini. Ng'aragu yanyu nĩ yũĩkaine nĩ ya mathaa maigana. Mũkũrĩa mũkĩhĩtaga inyuĩ. Nĩ inyuĩ ndera inyuĩ. Inyuĩ andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Ihinda rĩa kũrĩa nĩ iharĩrĩrie.
Rĩu nĩ mwambĩrĩria kũbangĩrwo ũhoro wa 2027. Kamutu no nginya mũheo, no nginya kagũithio, tũmaguta no nginya tũgũe, arabu rĩu ningĩ no nginya gathomo kambe gacokio ga tũhũ mĩaka ĩno 3. Rĩu no nginya tũmaũndũ twambĩrĩrie kũrorwo wega. Haleluya, haleluya. Tarĩu ona kanitha itikũhutio, tarĩu nĩ tuonete mbere ya kanitha. Haha tiho ihutagĩrio, terera. Ngojea tũkũhunjia na freedom we mĩaka ĩno 3 ĩno matukũ maya matigarĩte tũgĩkinya mwaka wa 2027, mwaka wa wĩra wa kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Ngai arotũteithia. Kwĩ tũmaũndũ tũgũcenjia tũhane ta tũragĩra. Andũ mwĩcirie atĩ mwĩcirie nĩ mahoya manyu macokie. Ngai ndacoketie mahoya manyu. Haleluya. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Ũguo mũtikagĩe na guoya na mũtigetĩkĩre gũkuĩrwo meciria, na wandĩke kiugo kĩu ũguo ndakwĩra. Ndũgetĩkĩre gũkuĩrwo meciria na kũgũithĩrio kamutu na mĩaka ĩno ciana kwĩrwo rĩu rĩ. Githĩ tũtiragũithirie maguta? Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, Kenya no nginya ĩthiĩ na mbere. Gĩthomo nĩ gĩgũtuĩka gĩa tũhũ mĩaka ĩno ĩrĩ. Wĩcirie nĩ tene na tene. Githĩ mũtiraiguire? Kanitha nĩ ikũdirigistwo na irĩrigistwo rĩngĩ. Maũndũ macio mothe nĩ ngũrũgamia. Ahonoki nao manyitane moko. Nĩ twakwambararia we Ngai wa igũrũ. We Mwathani ũiguĩte mahoya ma anabii aku, na nĩ kwĩhithĩrwo wĩhithĩirwo. He mũndũ ũranjĩrire koragwo gacĩra gakwa ndĩ nyiki. Kaũndũ kau karanjĩkĩrire hinya. Bishop ndarora rĩ. Ndĩrona tokoragwo njĩra yaku wĩ wiki. Ũndũ ũcio ũrathekirie mũno. Inyuĩ mũtitigae kũnjĩra tũmaũndũ tuothe tũngĩ tondũ nginya nĩ twakũmakia. Andũ othe maragerera barabara ĩno, no we ma wĩ barabara yaku wĩ wiki. Ũndũ ũcio ũrekĩrire ngoro ĩno yakwa hinya mũno. Akĩra Ngai nĩ thengio, tondũ njĩra yaku na ndĩkĩrĩ andũ aingĩ. Rĩu ona gatiba nĩ gũcenjeka. Ũhoro wa mĩaka 10 rĩ, tũgũcenjia. Na ũhoro ũcio ndawarĩtie tene mũno. Ndawarĩtie tene. Nĩ hĩndĩ ĩroka kũhinga. Na nĩma ndingĩaga kwĩrwo ngoragwo gacĩra gakwa ndĩ nyiki, tondũ nyonaga mĩaka 10 mbere. Na nĩ itikwenda. Ũngĩikarania na mũndũ mũthomu mũno rĩ, harĩ kĩndũ ũrutaga thĩinĩ wake. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Teresia wa Ngarũ, akoiga atĩ ũngĩtĩa mũndũ ũrĩa mũtĩĩku rĩ, Ngai nĩ agũtĩaga. No mũngĩnyarara andũ anyu arĩa atĩĩku, anabii a Ngai arĩa atĩĩku nĩ Ngai, nĩ gũthira mũthiraga. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ Ngai ateithĩtie mũno monaga kũraihu mũno. Draft yanyu nĩ ndĩku. No ngwĩre ũndũ. Ũcio nĩ mũbango wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Mũbango wa Ngai tiguo. Njĩtĩkĩtie Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, na ũrĩa njarĩirie nĩ anjarĩirie. Ũrĩa njĩrĩte nĩ anjĩrĩte. Ũguo Ngai witũ ndacenjagia,
na ndagarũrũkaga. Na he mũthenya nderire andũ kĩgunyũ kĩrĩa kĩarĩire Herode kĩrĩ o muoyo. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndona Wanjirũ Njahi nĩanjĩra mweri 5 wa 12 2023 nĩ waririe ũhoro wa katiba. Rĩu nĩ hĩndĩ gũcorerwo. Ona wewe ngavana ũngĩrongererwo mĩaka ĩngĩ 10 no ũrege. Ithuĩ ndũkũmĩhĩtũkia teke. No na gũkũ moigaga nyau. Ithuĩ nyau rĩu nĩ kuuga atĩ Jose Gateru. Na andũ matirĩ ũhoro. Ũkũmĩhĩtũkia nyau. Ũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya. No kũmĩhĩtũkia teke. Ona we MP ũiguĩte atĩ nĩ ũkuongererwo mĩaka ĩngĩ 10 ũkoragwo wĩho mĩaka 20. Ndũkũmĩhĩtũkia teke. No ruga ingĩ ndamwĩrire tũtigaciaragie mũno tũtiuciumĩte nako. No wega gũkĩmuonia nĩ ũndũ ũrĩa ũgĩkenagia andũ nĩgetha ũgakĩnyita. Hallelujah. Ahũri maraya na arogi na ahoi mĩhianano, Bwana asifiwe sana, othe mataranĩirio kũrĩa irima-inĩ rĩa mwaki ũyũ wa tene na tene. No kĩrũ kĩu nĩkĩo gĩkuũ gĩa kerĩ. Ngai amũrathime. Ngai amũtoranĩrie. Ngai aromũhe ũũgĩ. Ngai aromũririkana. Ti mũndũ ũrĩa mũkũrũ nĩwe ũgeraga njĩra ĩyo arĩ wiki, tondũ ndĩrĩ andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Kĩgunyũ kĩrĩa kĩarĩire Herode kĩrĩ o muoyo, na kĩgunyũ kĩrĩa kĩrĩaga thamaki nĩ Ngai ũkĩrekagĩrĩria. Tariki kĩarĩire mũthamaki Herode no Ngai wakĩrekereirie, tondũ rĩu ndũngĩhota gũcenjia ũhoro wa thamaki. No Ngai nĩ aiguaga makayo ma kĩrĩndĩ gĩake. Na Ngai akagũrania maũndũ. Na mũngĩrema mũno mũheagwo mũthamaki mũũru nĩgetha mũcokerere Jehova Ngai. Ndona Saũlũ aitĩrĩrio maguta make me ma mũrugano. He mũthamaki woigĩte okorwo andũ a Ngai nĩ mekwenda gũteithio mathiĩ makũrwo maitho mao morĩo. Ũcio nake nĩ ageretie. Makũrwo maitho morĩo. Matinangio moko nĩgetha mahote gũteithio. Makiuga mbũ Saũlũ atũnganire na mbĩri. Nĩ andũ maroiga mbũ. Na hĩndĩ ĩyo maguta nĩ ma mũrugano. Ngai arotũiguĩrĩra. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa Ngai. Gũkũ kwĩ maũndũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 21 laini ya 9. Gũgĩcoka gũgĩũka mũraika ũmwe wa arĩa 7 marĩ na mbakũri iria 7. Arĩa ni makuĩte matũhũhũ marĩa 7 ma kũrigĩrĩria. Nake akĩnjarĩria akiuga, ũka na gũkũ nguonie mũhiki
owe mutumia wa gaturume. Haleluya. Laini ĩno ya kanana nĩraria ũhoro wa maheni, nĩraria ũhoro wa ũmaraya na arogi na hoi mĩhianano, nĩraria ũhoro wa arĩa marĩ na guoya na arĩa matetĩkĩtie, nĩraria ũhoro wa imaramari na oragani. Wĩha hau. Harĩ ũrĩrĩ ũgarũrĩre na ũcenjie nĩgetha tũingĩre raini ya 9 na ya 10 na tũthiĩ na mbere na ithoma rĩa kũguũrĩrio. Harĩa ndĩrĩ njigue na njenjie nĩgetha nũmĩrĩre Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩngwĩciragia ũhoro wa rũgendo rwitũ, ndikwendaga gwĩciria ũhoro wa rũgendo rwa Johana tondũ rwake nĩathire na akĩrĩkia, rwitũ tũtirĩkĩtie. Na nĩ wega gwĩciria ũhoro wa rũgendo rwaku rĩu wĩ muoyo. Ndona rũgendo rwa Isiraeli rwarĩ rũritũ. Gwĩ kũndũ makinyaga makaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, Ngai akamahe. Gwĩ kũndũ makinyaga makahoya ngai cia mĩhianano, Ngai akamatiganĩria, rũgendo rũkaritũha. Gwĩ kũndũ gwakinyaga magatharania makoragwo, ta hĩndĩ ya Dathani na Kora moragirwo andũ 23,000. Ũguo rĩ, Ngai ndarĩ atiga gũtwarana na andũ ake. Rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa rũgendo rwakwa nawe, ũhoro wa rũgendo rwitũ nawe, tũrĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio, kengwĩre nĩnguonaga nĩ ũndũ mũritũ mũno, nĩnguonaga nĩ ũndũ wĩ hinya mũno, na nĩ boldness ĩho nene mũno, na ndũngĩrĩkia rũgendo rũrũ ũtarĩ ngwatanĩro na mũciĩ. Na ngamenya atĩrĩrĩ, rũgendo rũrũ nĩ rũtũgerithĩirie maũndũ-inĩ maingĩ mũno, nĩ rũtũgerithĩirie ruo-inĩ rũnene, nĩ tũgereire maũndũ-inĩ maritũ, nĩ tũgereire maũndũ-inĩ mena mathĩna, nĩ tũkoigaga kwĩ hĩndĩ twambĩrĩirie no tarĩ mahinda marĩa tũthomete ibuku rĩa kũguũrĩrio na wone na chapter cigana, ũcoke ũrie Misiri na Isiraeli naguo he hakuhĩ rĩ, rũgendo rũu kamathiaga thikũ cigana, na nĩ handũ ũngĩthiĩ na ithaa rĩmwe. Ũrore wone kuma kũguũrĩrio mwe nginya haha tũkinyĩte, ũtare harĩa twambĩrĩirie kwĩ hĩndĩ ndamũrĩtie ũguo, ũrore nĩ rũgendo rũhana atĩa mũtũrĩre-inĩ waku, wa kĩbamĩrĩ yaku, na ũhoro wa ngwatanĩro yaku na Ngai ũtariĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire korwo nĩ niĩ we, tũkĩrĩkĩrĩria ibuku rĩa kũguũrĩrio, aya megũkorwo matigarĩte, tondũ harĩ ona matukũ manyinyi matigarĩte ma andũ kũhĩngĩcwo meciria. Toti andũ othe mũrĩkagia thukuru mwaingĩra kĩrathi nao, tani arĩa twahingũrĩte nao, arĩa twenyitaga gũtũguo. Ngurubu ĩno ya kwĩnyita gũtũguo Mwathani arogocwo, ti othe twarĩkirie nao, na niĩ ndaragwo ona niĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa tũtarĩkirie, tondũ aingĩ aitũ rĩ, nĩ twarĩ na wara wa kũhaica ndirica tũkoimĩra ndirica-inĩ, na Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo rũgendo rũrũ korwo nĩ niĩ, no njĩre Ngai ndeithia, tondũ nĩndathoma ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩndarĩnyita na nĩndarĩtaũkwo, na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩrĩkia. Nĩngwenda ũnjĩhokere igongona inene ingĩruta mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, igongona ũtegwĩtigĩra, igongona inene ũngĩruta mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mahoya-inĩ ma rũcinĩ,
ona Winnie ona Lusemik wene wale ile dirisha hau hadirisha twena Winnie team dirisha-inĩ kũra kĩrathi guoko igũrũ team kũrĩkia thukuru tene kũrĩkĩria kuma class 5 6 7 nĩ mũkũnyona twarĩkia gĩthomo kaitũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ugie na ũndũ ũngĩra Ngai nĩ thengio tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũtonga mũnene na wĩ ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Nĩ ndĩraiguithĩkaga ũguo na ti Ngai ũnjarĩirie akanjetha ũhoro wa magongona. Haha ũnyite mũno. Ti Ngai ũnjarĩirie no nĩ ndĩraiguithĩkaga thĩinĩ wakwa korwo no kũhotekeke nĩ kũrĩ igongona ingĩruta wĩra ũyũ ũkĩrĩkĩrĩra. Na rĩu gũkũ rĩgũkorwo haiguĩka nĩ mbeca rĩ rĩgũkorwo rĩetereirwo mũno. Lucy Wanjiru nĩ njũĩ nawe wĩ timu dirisha-inĩ. Wanjiru Wanjahe kaĩ wĩ timu dirisha-inĩ tondũ ũratheka? Kana we wĩ timu ĩrĩkũ? Irene Kamau twĩ nawe bas. Nĩ tũgũthura chairlady na tũthure chairman. Tũrĩtaga timu dirisha-inĩ guoko igũrũ. Na timu dirisha-inĩ ĩno ĩkoragwo na ũũgĩ wa Ngai. Ĩkoragwo na ũmenyo wa Ngai. Na tũtiroiga gĩthomo nĩ kĩũru. Nĩ gwĩtĩĩa twĩtĩaga nĩ tondũ wa Ngai ũyũ witũ. Sasi Joseph nake aroige haha. Eni, ale tunaona tule Winnie Claire, tuko wengi. Tuko wengi. Aya. Onaweka lo twe hau nawe. Kucia nikio thakame irakĩmatania. Gertrude Priscilla we wiha. We timu dirisha-inĩ kana we Ngai nĩ akũiguĩrĩire tha. No ngĩtuĩrie ya nĩ andũ arĩa marĩ aremi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nyenda kũmenya Gertrude Priscilla rĩ. Ona Wanjiru Wanjahe nĩ ima kĩrathi-inĩ gĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ na twaragia tũkenete nĩ tondũ wa Mwathani. Ũguo nĩ nguonaga korwo no ambĩrĩrie gwĩthagathaga. Ndona Siko akiuga tũrĩ andũ aingĩ. Twĩ ngurupu nene. Thĩinĩ wakwa ngaiguithĩka ũndũ ũcio. No kangia mũno. Ona ngarigwo gũbũrĩmu atĩ ũndũ ũyũ. Ngai nĩ egũkwarĩria. Ona Nancy Kamau nĩ timu kũrĩkia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa matũhũhũ marĩa mũgwanja ma kũrigĩrĩria. Matũhũhũ marĩa mũgwanja ma kũrigĩrĩria. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ tũkwenda twĩkĩre rũirigo. Tũtigathome ũndũ ũyũ, Saitani acoke atũkuithie matũhũhũ. Nĩ tũkwenda twĩkĩre rũirigo. Nĩ tũkwenda tũmenyerere mũno wĩra ũyũ ndũgatugwo wa tũhũ. Na ti othe na tũrĩ haha tũkũrĩkia nao. No ihoya rĩakwa nĩ tũrĩkie hamwe. Na ũguo noguo ndatũire ndĩmwĩraga. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Atũtigithũkanie na matũhũhũ maya marĩa mũgwanja ma kũrigĩrĩria. Marĩa marĩ na mũraika. Bwana asifiwe sana. Marĩa marĩ na mũraika ũrĩa warĩ na mbakũri icio mũgwanja cia matũhũhũ. Marakara ma Ngai nĩ maingĩ. Na nĩ megũitĩrĩrio thĩ andũ a Ngai.
he mundu umwe unjuririe atiriri, tondu ni uroiga marakara ma Ngai ni meguitiririo thiri, na niguo mathina maingihire ri magitiririo biu tuone uyu ni Ngai ureka uguo, thino ni gukorwo etigarite mundu. Ni mui huho iria mwana menyera ri ticio iguka, mbura iria mwana menyera ri ticio iguka, heni iria mucoete ticio iguka. Ithi mutiuragira ithingithia imwe kuri githingithia mutekurira ariu na ari ithe witu. Ithi mutirugamaga ndirica-ini uguo mukerorera mbura ya mbembe, na mbura ya mbembe ni mumenyaga ikoragwo ari ihura ria Ngai, niguo maandiko moigaga. He hindi ndirarikaniria ihoya rimwe ni mwarĩ wa ithe witu na Ngai akũrathime, twahoire hindi kwirire mbura ngĩhũma, ngĩigua mbura ĩyo ũrĩa ĩroira ĩna ũndũ ĩroiga. Na nĩndirikanaga ihoya rĩu nĩrĩiyũkirio nĩ atungatĩri aingĩ mũno, na aingĩ ao magĩũka kũnyona na angĩ magĩũka kũnjinũra, o tũgĩthekaga ũgatua no itherũ. Wĩra wa Ngai ndwendaga itherũ, wĩra wa Ngai ndũkanahunjĩrie mũndũ maandĩko nĩ maregete ũcoke ũmwĩre atĩ no itherũ nyuma narĩ. Ndũrĩ Ngai-inĩ we, ũranirwo na Ngai tene. Mũtungatĩri ũmwe akĩnjĩra nĩ ndĩrataũkirwo, tondũ ithuĩ tũtũrĩte tũhoete kanitha-inĩ tũkoiga Saitani haragana na mbura yaku, ithe nĩ Ngai witũ tũrumaga. Ngĩmwĩra nĩ kwaga gũthoma maandĩko. Mbura nĩ ya Ngai, heni nĩ cia Ngai, marurume nĩ ma Ngai, ngwa nĩ cia Ngai, na Johana ũyũ nĩwe wonirio thito yacio, na ithuĩ tũrĩ a Ngai na thĩ nĩ ya Ngai. Ngai nĩkĩ ũrenda kũnina? Nĩkĩ ũrenda kũnina na indo ciaku cia ũtungata? Mbura nĩ ndungata yũkage tũtungate, no ndĩnoke nine ndungata ĩno ya mũndũ. Na gĩtarĩria andũ ngĩmera andũ matige kũũria nĩkĩ kĩratũma andũ matherio nĩ marĩ na Ngai oigire ndakanina andũ na kĩguũ. Ti kũnina, nĩ kũũraga oragaga, nĩ tondũ wa ũrutani. Ngai witũ arotũteithia mũno. Nĩ ndĩretĩkia mĩguĩ yothe ĩgetetwo ya ũũru thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kũrũgama mwanya-inĩ, nawe ũrũgame mwanya-inĩ, ona tũtegũtinda tũkĩonania, ona tũtegũtinda tũkĩraha, tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tondũ maũndũ nĩ maguũrie ũrĩa mabangĩtwo. Bwana asifiwe sana. Matũhũhũ nĩ marekereirio thĩ, marakara ma Ngai mei mũno marakana ta mwaki. Niĩ Ngai nĩ ekũndeithia. Aya gũtirĩ mũndũ ũkũgerera matũhũhũ-inĩ ma Ngai, gũtirĩ mũndũ ũkũgerera ruo-inĩ, na nĩ mũgwĩtĩkia. Nĩ ngũthara rũciaro rũrũ rwa kũguũrĩrio na Danieli mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mahwa-inĩ na kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Theophilus Church. Ona korwo ngũgerera kabara gakwa ndĩ nyiki, nĩ ngũkagerera. Kaũndũ kau nĩ kanjĩkĩrire na nĩ ndathekire, reke ngwĩre, tondũ arakwĩra ka Bishop ndarora rĩ, ndona to thiaga njĩra yaku ĩ wiki, tondũ ũrĩa andũ marona tiguo we ũrona, na tiguo we ũreciria. Ngĩkĩra Ngai nĩ thengio. Ũguo tũkĩrĩkĩrĩria kũguũria 22, niĩ no nyende wĩcokanĩrĩrie wĩke ũndũ wa kũgocithia Ngai
no ndũtekũnyararithia Ngai nigetha Ngai agũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ kĩa ũrutani ũkĩrĩhĩre thogora. Ũndũ mũrĩhĩre thogora nĩ mwega, na nĩkĩo Daudi oigire niĩ ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia kũheo. Ti andũ aingĩ mendete indo cia kũheo, ti andũ aingĩ, na ndĩrerutĩra na maguta maya ma gĩkeno. Ti andũ aingĩ manjĩraga Bishop reke kĩendehaga thogora narĩ kanini, ũkamaka. Na niĩ ngĩmera ũrĩa ũkũrĩha thogora ndakarĩhe thogora njĩra nĩ thogora, nĩ itware kũrĩa mathandũkũ-inĩ ma kĩĩranĩro. Bwana asifiwe sana. No nyende angĩkorwo nĩ ũkoretwo ho kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kũgũrĩra, nĩ njũĩ nĩ mũkũririkana nĩ ndĩtike, na tũngĩga stabilize ũrĩa twastrainaga mara tũgathoma mũgathoma. No Ngai akĩonania arenda mũtaratara mwega, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa mũbango. O ũguo Ngai wa mũbango ndũkoe ũndũ ũyũ wĩ wa tũhũ, tondũ nĩ gĩthomo kĩa goro, nĩ gĩthomo kĩa goro, na nĩ gĩthomo kĩna hinya wa Ngai. Na tondũ ndagweta mũgambo ũcio nĩ ũkwanjia gũthũronjwo, kwanjia kũhurunjwo, rĩu nĩ thĩna waku, nĩ thĩna waku. No ũkinyũkĩrie Jehova Ngai ikinya ũtarĩ wakinya, ũiguage na nĩma igongona rĩu ndaruta nĩ rĩanogia, nĩ ndaruta igongona inene, nĩ ndagũcokeria Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho. Ona haha ona inyuĩ mwakĩnjĩra tũtige gũthoma kũgũrĩrio ĩna guoya, rĩu taigua guoya rĩu thaa ici. Githĩ guoya ũcio ti niĩ ndambire gũthengerio? Githĩ guoya ũcio tiwe wambire gũthengerio? Ndũgĩcokerie Ngai ngatho. Nĩ andũ aigana haha marĩ o haha manjĩraga ibuku rĩu nĩ iritũ, rĩtithomagwo kanitha, tũkũrĩthoma atĩa? Ona harĩ wanjĩrĩte ndiagire andũ atatũ manjĩte reke twambe tuoe ibuku rĩngĩ. Ngĩmwĩra mwamenyera kũgũrĩrio ũgũtaũkwo nginya nĩ hau ũrĩ ũikarĩte thĩ, ũgũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno, na ũkũmenya ũhoro wa mahinda marĩa meku na ũhoro wa mahinda marĩa maroka. No ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio ũkũingĩra wothe mũtwe, no ũngĩingĩria ũrathi wa kũguũrĩrio mũtwe na ũrathi wa Danieli na ibuku rĩa Sefania na nĩndĩmũthomeire, nĩ ũthiraga guoya no kaga gwĩtigĩra gĩkuũ. Ndiũĩ kana nĩ wamenya ũguo, no kaga gwĩtigĩra mũndũ ona ũrĩkũ, ũkaga kũmakio nĩ ũndũ nĩ rĩrĩ ũrũme. Nĩ mabuku marĩ ũrũme mũno, marĩ ũrũme ta gatawa karĩa getagwo, gũkĩra gatawa karĩa getagwo Piriton, gatũmaga kĩmũndũ kĩnene gĩtungu gĩkome na gĩkaremwo nĩ gũkĩra. Na kaigana atĩa? Ũroiga Piriton igana atĩa we? Ũgĩkoĩka Piriton kaigana ũguo, ũgakora kĩmũthuri kĩ-giant gĩakomio nĩ gatawa kau. No nyende ũndũ ũyũ ũwĩcirie wĩ wiki, warie na Ngai waku. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ti Ngai ũndũmĩte kũrĩ we, ngwĩre ũhoro ũcio, no ndĩraria ndĩ thĩinĩ wa Mwathani na ndĩna ruo piũ na ũndũ ũyũ. Ngaigua ruo ngacaya. Bwana asifiwe sana. Ngaigua ruo ngacaya karibu nĩ kĩ ruo rũu rũingĩhire ũguo tũkĩrĩkia kũguũrĩrio. Mesi nari korwo andũ aya mataũkwo, nari korwo andũ aya mamenya, matigakue ũndũ ũyũ arĩ ũndũ wa tũhũ, makue ũndũ ũyũ arĩ ũndũ wa thogora mũnene. O mũndũ erutĩre igongona rĩake rĩa ruo. Bwana asifiwe sana. Erutĩre igongona rĩake rĩa ruo. At on 14/9/21 tarora nĩguo Mĩrĩ Macharia aratwĩra. Tuona Wanjiru ajeroiga atĩ na tũkĩanjia gũthoma ndonaga kaĩ tũkarĩkia gũthoma Jesũ aguũranĩrio. He ikinya mũkinyĩte na nĩ ngũmumbũrĩra tũkĩrĩkia kũguũrĩrio, na nĩ ngũmwĩra ũthamaki wa igũrũ ũratuona atĩa, ona tũrĩ aganu, ona tũrĩ tarĩ athingu. Kwĩna ũrĩ igũrũ rĩtũtuĩrĩire, na nĩ kũmaka ũkũmaka, nĩ kũmaka ũkũmaka. Bwana asifiwe sana.
he mũhunjia wanjĩtire na kĩnyũrũri atĩ thikathomithie kũguũrĩrio kwao tondũ ndatarĩria kũmakĩra ndwagĩthomithia gũtũkĩra ndũgĩũka ũgĩthomithie gwitũ ũkore arimũ maikarĩte thĩ kũu marathomithania nginya ũhoro wa Apple nginya ũhoro wa mananathi ikĩmwĩra niĩ ndirĩ ndagĩtarĩ wa irio metagwo nutritionist kana metagwo atĩa niĩ ndirĩ ndagĩtarĩ wa irio ndigũthomithia andũ ũhoro wa irio kana mĩrĩre ngũthomithia andũ kiugo kĩa Ngai akĩnjĩra na ũrakĩrega kwegekerera mũno nĩkĩ mĩena-inĩ ĩmwe ngĩmwĩra thoma maandĩko thĩinĩ wa Kolosai 2 mũraini wa 16 ndũkareke mũndũ ona ũrĩkũ agũcirithĩrie kĩrĩa ũrarĩa kana kĩrĩa ũranyua ona kana mũthenya mwamũre ona kana karũgamo ka mweri ona kana mũthenya wa thabatũ ndũkareke mũndũ agũcirithĩrie nĩ ndũngĩnjirithĩria kiugo gĩkĩ ona ingĩkorwo njĩhĩtie ndũngĩnjirithĩria kiugo gĩkĩ Bwana asifiwe sana na ndiugaga nĩ njũĩ maandĩko no njugaga Ngai wakwa ndacenjagia na ndagarũrũkaga Bwana asifiwe sana ũguo no nyende ũkue mũrigo ũyũ na wĩigue ruo rũu ndĩraigua na nĩ ruo rwa gũcaya no nĩ mũndũ acayagĩra mũndũ akaigua nĩ ndĩracaĩra mũndũ ũyũ na rĩkorwo mũndũ no ahingũke maitho na rĩkorwo mũndũ no ataũkwo na amenye na rĩkorwo mũndũ no aigue Bwana asifiwe sana na rĩkorwo mũndũ no ahingũke meciria amenye ũũ nĩ atĩa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũkera Ngai nĩ thengio ũkera Ngai nĩ thengio nĩ ũhoro ndĩramenya Ngai nĩ egũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ na ndakwĩra nĩ ngũkwĩra ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya ũrĩa Ngai witũ aranyona ndari ũrĩa Ngai witũ arakuona ũtariĩ ũrĩa Ngai arona kĩgongona gĩkĩ gĩtariĩ ũrĩa Ngai arona wĩra ũyũ ũtariĩ tondũ harĩ ũrĩa Ngai arawona nĩ tũkũgeria kũhĩngĩcwo na maandĩko maingĩ na ciugo nyingĩ no ikara na kĩu Ngai ndacenjagia kana akagarũrũka anene a mawatho afarisai na andĩki marũa moĩ maandĩko mũno na nĩmo macirithagia mũrũ wa Ngai namo na gĩkĩ nĩ gĩkũnjo gĩakwa matu-inĩ na matiarĩ thĩna nĩ mathia makoria Jesũ nĩ tũrenda kũmenya wĩkaga maũndũ maya na hinya waũ ti wĩkaga maũndũ maya na hinya waũ nake akamoria atĩrĩrĩ ona niĩ nĩ ngũmũria kĩũria ũbatithio wa Johana mũbatithania woimĩte kũrĩ andũ kana kwĩ Ngai makehera kĩng'ang'a-inĩ magathiĩ keheri-inĩ makerana wona twiga woimĩte kũrĩ andũ rĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩgũtũhũra na mahiga wona twiga woimĩte kwĩ Ngai rĩ ũyũ egũtũria mwagire gũgĩathĩkĩra Johana nĩkĩ ũguo marĩ nginya na nja nĩ kũrĩ andũ makoragwo nginya na nja na ndona kĩndũ gũtita mũndũ ũrakũria kĩũria nĩ na nja Bwana asifiwe sana Ngai nĩ atũteithie no kuwe mũrigo ũcio na wambĩrĩrie kũhoera ũndũ ũcio to tũrorete kumĩra kwaya gũkorwo kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũtikorwo twĩ haha kũguũrĩrio-inĩ nĩgetha tũingĩre ibuku-inĩ rĩu rĩngĩ Ngai arenda tũingĩre na tũrĩhoere mũno Bwana asifiwe sana mũrigo ũcio kuwa nguithia mũrigo ũcio ndagũthaitha no wage kuona ũndũ ũcio mũthĩ uwone rũciũ uwone mũthenya ũcio ũngĩ kana uwone wĩ mũcerere na ndĩrona kĩndũ ũgwati ta gũcererwo thabina ĩkahingwo ũndũ ũrĩa mwene ũhotie kwendaga gwĩka egocithagia naguo hĩndĩ ĩyo mwaigua hĩndĩ ĩyo mwanyita
na niĩ nĩ njiganĩrĩte haha na online. Mimi nimetosheka. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ njiganĩrĩte haha Theophilus TV mũrata wa Ngai. Njĩtagwo gĩthirĩ kũiganĩra. Thĩndũ igua ndĩrerirwo no ũmwe wanyu atingĩraga njĩra yakwa ndĩ nyiki. Ũndũ ũcio ũrakenirie ngoro yakwa mũno. Haleluya. Laini ya 10. Akĩnjoya ndĩ thĩinĩ wa roho, akĩnginyia kĩrĩma-inĩ kĩnene gĩtũũgĩruma. Akĩnyonia itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai. Rĩrĩ ona riri wa Ngai. Mũtherere warĩo wahuanaga ta wa kahiga kegoro mũno, o ta karĩa getagwo Jafithi, gakengu o ta gĩcicio. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue. Na rũirigo rũnene rwa mahiga rũraya na igũrũ rwĩna mĩromo 12, na mĩromo ĩyo ĩgaikario nĩ araika 12. Nĩtwanyitanĩra. Ningĩ ĩkandĩkwo marĩtwa, namo marĩtwa ma mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya ciana cia Isiraeli. Na nĩmo marĩtwa ma mĩhĩrĩga 12 ya ciana cia Isiraeli. Ogena ndakira nĩ kwamba ndamba gũcoka na thutha hanini nĩgetha ngĩrie nditi. Wĩtagwo kũgĩrĩria nditi. Laini ya 12. Mwena wa irathĩro rĩa riũa kwarĩ mĩromo 3, na mwena wa gathigathini mĩromo 3, na mwena wa gũthini mĩromo 3, na mwena wa ithũĩro rĩa riũa mĩromo 3. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa laini ya 14. Naruo rũirigo rũu rwa itũũra rwarĩ na itina 12 na igũrũ wacio ikagĩa na marĩtwa 12 ma atũmwo arĩa 12 a Gatũrũme. Ũyũ ũhoro warĩ Ngai. Ta wĩcirie ũhoro wa mĩhĩrĩga ĩno 12 ya Jakubu. Ta wĩcirie ũhoro wa New Covenant ũrĩa yanyitithanio na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Gĩkĩ mugaga maũndũ macio ma magongona nĩ ma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Mĩhĩrĩga ĩno 12 ĩtakĩrĩ ya kĩrĩkanĩro kĩerũ. No rĩrĩ, tareke ngũcokerere laini ya 12 ũthikĩrĩrie. No tige mbara. Na rĩna rũirigo rũnene rwa mahiga rũraya na igũrũ rwĩna mĩromo 12, na mĩromo ĩyo ĩgaikario nĩ araika 12. Ningĩ ĩkandĩkwo marĩtwa, na nĩmo marĩtwa ma mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 nĩwanyita ya ciana cia Isiraeli. Laini ya 13. Mwena wa irathĩro rĩa riũa kwarĩ mĩromo 3, mwena wa gathigathini mĩromo 3, mwena wa gũthini mĩromo 3, na mwena wa ithũĩro rĩa riũa mĩromo 3. Naruo rũirigo rũu rwa itũũra rwarĩ na itina 12, na igũrũ wacio ikagĩa na marĩtwa. Hau ũnyite mũno. 12 ma atũmwo arĩa 12 a Gatũrũme. Haha no menya maroka 12 nĩkĩ? Tondũ haha Jesũ nĩ athiĩte na replacement ya mũndũ gwĩtwo Judas nĩ onekanĩte. Nĩ replaceetwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthiĩ na mbere na gũthoma laini ya 15. Nake ũcio wanjarĩirie, ũthikĩrĩrie mũno. Nake ũcio wanjarĩirie arĩ na mũrangi wa thahabu wa kũgera naguo nĩguo agere itũũra rĩu, ona mĩromo yarĩo, ona rũirigo rwarĩo. Ndiakwĩre gũkũ nĩ kũhũthahũthũ, no kũritũhe na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Narĩo itũũra rĩu rĩigĩte rĩna mĩena 4, kũraiha kwarĩo
kuraiha kwarĩo gũkaiganana na kwarama kwarĩo. Agĩkĩgera itũũra na mũrangi ũcio rĩgĩkorwo rĩna mairo 1,500 kũraiha na kwarama na kwambata kwarĩo nĩ kũiganaine. Itũũra rĩrĩ tũngĩgira thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, ũhoro no tũwone nginya thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, tondũ ũrĩa ngwĩciria nĩ Thama, ti ngwĩciria nĩ Thama na gũcokerithia maathani na atirĩrĩ bũrũri ũrĩa kĩgongona kĩa Mũisiraeli gĩakagwo. Kĩgongona gĩakagwo gĩ square. Square nĩ mwathomete thukuru, tiga o timu ĩno mũkũrekera timu ĩno kũrũgĩra ndirica mũkũrekera timu kũrĩkia nĩ mwathomaga ũhoro wa square. Kĩndũ gĩ square, fiti ĩmwe gũikũrũka, fiti ĩmwe kwambata, fiti ĩmwe kũrĩkia. Kĩndũ kĩu nĩ kuga gĩ square. Tarĩu ĩno ndĩrĩ square, ĩno thimũ ĩno ndĩrĩ square, tondũ korwo i square haha na haha hangĩrĩ ũndũ ũmwe na kuma haha na haha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa itũũra rĩrĩ, tareke ngũthekie, nĩ ikunderu mũno, nĩ itũũra inyinyi mũno, kũringana na ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩroiga. Yes, all sides are equal. Ngeciria atĩrĩrĩ, nĩkĩo rĩtendaga mũndũ wĩna kameni, nĩkĩo rĩtendaga mũndũ wĩna kaũgũ, na nĩkĩo rĩendaga mũndũ ũramũkĩra thakame theru ya Gatũrũme, nĩkĩo rĩendaga thakame ĩno ĩgatũtheria, thakame ĩno ĩgatwamũra, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ thĩinĩ wa thĩ Ndamathia ĩtigĩrĩte tiga thakame ya Gatũrũme. Gũtirĩ kĩndũ gĩtigĩrĩtwo nĩ Ndamathia ta thakame ĩno ya Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ nĩyo maĩ, nĩyo bafu ya gwĩthamba tũkinye kwĩ baba witũ. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Na Ndamathia nĩ imenyaga ũngĩoya thakame ĩno wĩthambe nayo, wĩtherie nayo, hatirĩ nganja nĩ ũkonana na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩkĩ ageragia kũrehe thakame ciake fake, cia ihuno, thakame cia kwarahũra ngomi. Bwana asifiwe sana. Thakame cia maroho, thakame cia andũ, no icio ciothe no thakame cia gĩko. Thakame ĩrĩa theru ya gũkinyia igũrũ rĩerũ na igũrũ rĩrĩ rĩa Ngai witũ, nĩwe ĩngĩgũthambia na ũthere, no tuĩke mũkamilĩkĩku biũ, ithengie tũmeni tuothe twa mĩrukĩ ĩno tũrathomaga ũhoro wayo, ithengie tũco tuothe tũrĩa twĩ ngoro-inĩ yaku, na ithengie meciria mothe mathũku, na ithengie mĩario yothe ya rũrĩmĩ, tondũ wethamba nĩ wĩkumuthaga, ona wehuti ũguo nĩ ũiguaga wĩ mũtheru, ona kwĩ hĩndĩ onawe wĩthambaga nginya ũgacenjia walking style, tondũ nĩ ũrafeel thĩinĩ waku wĩ mũtheru. He nguo wĩkĩraga ũkaigua na nguo ĩno nguo ĩno yakwa nĩ ndĩraigua ndĩ mũtheru na thĩinĩ, no ngĩigua ina thamiri cia mwĩcuko ũigue ndũrĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ nĩ kũrĩ mũndũ wĩthambaga, kwĩ hĩndĩ wĩthambaga ũkaigua to kwagĩrĩirwo gũcoka bafu rĩngĩ, niĩ ndinaigua ta ndathera. Na nĩ kũrĩ andũ manegenaga, niĩ ndinaigua ta ndathera, niĩ maĩ macio ndinaigua ta matheri. Tũkumaga ũmwe tũmwe tũrorete na gũkũ na tũrĩa tũngĩ na gũkũ na tũrĩa tũngĩ tũrorete igũrũ na tũrĩa tũngĩ, niĩ maĩ macio niĩ matinangenia, niĩ matinatheria. Ũthiaga ũkĩnegenaga, ũkoragwo ũtarĩ mũtheru, ũkomĩrĩria nginya rĩrĩa ũrĩkinya handũ he maĩ mega,
mai ugwithamba namo wega mai ma shower maroima wega ugethamba na kwi hindi withambaga ukaigua hi ndikumuthirio na ndi hakuhi guconoka tani ndi mwithambi muno na ndigũkũhitha niĩ ndutĩtwo gwĩthamba maita maingĩ nĩ Reverend Rachel nĩ andutĩte ũndũ nĩ ngocaga Ngai harĩa he hakwa njugaga nĩ hakwa Reverend Rachel rĩrĩa ndarĩkia show ya rũcinĩ thaa 11 ũthikĩrĩrie ndarĩkia show ya rũcinĩ noguo nĩguo onake ahana na nĩguo atariĩ ndoimĩra thaa 1 ingĩhĩtia ndĩigĩrĩre ithaa rĩmwe nĩgetha hote gũthiĩ njetha-inĩ katoro kau ga kũrĩithia mũndũ mũtwe gathire anjĩraga ĩhĩ nĩgetha wĩigue wĩ fresh ingĩra bafu maĩ nĩ ndawa ngagĩathĩka ngoima ngathiĩ no kaigua nĩ harĩ ũndũ maĩ macio meka ngĩũka kũingĩra gũkũ thaa ici no nginya wĩingĩre bafu ũkaigua ona ingĩũka atĩ ndĩthambĩte passport ona gũtuĩka ndingĩhota gwĩthamba passport no ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrĩ mũtugo wa gwĩthamba passport ndũkona igũrũ we tondũ thakame ĩrabatarania mũndũ ũrethamba mwĩrĩ wothe mũndũ ũtaranogio nĩ ndwara-inĩ cia magũrũ mũndũ ũtaranogio nĩ gwĩkumutha wega Bwana asifiwe sana angĩkorwo practice ya maĩ nĩ kũremete ambĩrĩria Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na maĩ nĩ marĩ hinya wamo maĩ nĩ marifreshaga mũndũ gwĩthamba maingĩ maingĩ ona ingiuma njetha-inĩ naigua ndĩthambĩte maita merĩ nginye nĩ njiguaga mwĩrĩ ũcio nĩ ũrabatara gũthambio na wĩthambaga ta ũtegwĩthambĩte mathaa 3 mathiru Bwana asifiwe sana rĩu ndĩraria ũhoro wa gwĩthamba na thakame ĩno ya gatũrũme na mũtikahane atumia arĩa matindaga makĩũrũra na ikabũ agacoka magũrũ agetha akehura hura ũguo kana akoiga atie gwĩkĩra mathogithi akome kana athuri acio Ngai amũrathime mũno ũguo nĩguo ndĩrenda twĩthambe na thakame ya gatũrũme thakame ya gatũrũme thakame ĩrĩ hinya thakame ĩrĩ ũhoti Bwana asifiwe sana tondũ itũra rĩrĩ waigua nĩ itheru na rĩrabatara mũndũ ũtaranoga gwĩthamba na tina maĩ ndakwĩra hatina maĩ ona maĩ no megũkĩhũthĩka nĩ na thakame ya gatũrũme nĩkĩo Ngai aratũingĩria ũrutani-inĩ wa ciĩga ici citũ tari moko maku angĩkorwo nĩ mekaga masturbation thakame ĩno ndĩngĩgũkuhĩrĩria no wĩririre na uge Bwana asifiwe sana Ngai nĩ atũteithie angĩkorwo ũkoragwo waganu-inĩ thakame ĩno nĩ ĩgũthengere no wĩririre ĩgũthambie ũguo ũhoro wa itũra rĩrĩ hau nĩho tũgũkwamĩra twambe twĩcirie tũkũingĩra itũra rĩrĩ atĩa tondũ rĩrĩ sense of smell nĩ njega nĩ tũtheretie magũrũ nĩ twa highlight hanini meciria maitũ nĩ matheru ũguo wĩ mũndũ nomo na wĩ sober rĩu ũhoro wa itũra rĩrĩ nĩguo ngwenda twĩcirie ũrĩa mũkwenda twĩke he hĩndĩ ĩmwe ndĩciragia ũhoro wa itũra rĩrĩ ngahenũkwo ngona na ndikinyanĩrĩtie ithimi na nĩkĩo niĩ ndingĩtuĩra mũndũ cira na niĩ ndingĩorota mũndũ ndingĩona time teka guoko gwaku ũguo nĩwona ciara ici
ciara ici ciaku nĩ ciaku na itiganaine. Gũtirĩ hĩndĩ mũkaiganana. Gũtirĩ hĩndĩ mũkaiganana. Na ingĩkuorota rĩu we ndakuorota rĩu we Selina Kanume nĩ ndakuorota na ndaorota Sarah Wanja na Nancy Kamau. Ndĩorotete na ciara iria nyingĩ. Ngũorotete na gaka no ni ndĩorotete na ciara ithatũ na gĩkĩ kĩmwe rĩ gĩgetha njĩra yakĩo. Gĩkĩ nĩ njĩra gĩethaga nĩkĩo na kĩna ngabu. Nĩkĩendaga mũno kũrĩra ciara ici tondũ wa mĩtugo. Bwana asifiwe sana. Ona ũhoro wa ciara no tũgũthoma ici. Ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga gaka getwo ga kĩhiko gaka kara tũkũmenya. Bwana asifiwe sana. Ũguo ariũ na ithe witũ tũkĩaria ũhoro wa itũra ritũ nĩho tũkũingĩra. Kuma ũmũthĩ ũthiĩ ũkorwo wĩna meciria macio. Nĩ ũkũmenya nĩgetha ũingĩre itũra rĩrĩ nĩkĩ ũrabatara gũthengia harĩ we. Nĩ ndũrecirĩtie ũhoro wa maniũrũ. Nĩ ndũrecirĩtie ũhoro wa meciria maku. Nĩ ndũrecirĩtie ũhoro wa rũrĩmĩ. Ndũrecirĩtie ũhoro wa ngoro. Maũndũ macio mothe twarĩtie tũngĩmanyitithania na maathani 10 na twĩthambe na thakame ĩrĩayo nĩ tũkona Ngai. Maitho maitũ nĩ makeyonera Ngai na ti mũndũ ũngĩ. Na tũkũmuona tu nĩ gũikarania na gũtũrania. Waingĩra bafu rĩ nĩ kũrĩ andũ matendete gwĩthamba. Maingĩra bafu makabacabacia tũmaĩ makoima na makaina karwĩmbo. Ona ũgakora mũndũ nĩaraiga nĩethamba no tũrĩ ciana ũgakoraga haha ũguo hatinahutia kũndũ gũtanahutio nĩ maĩ. Rekei twĩkumuthe ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia. Rekei twĩkumuthe na mũnjĩtĩkĩrie twĩkumuthe. Bwana asifiwe sana. Tondũ itũra rĩrĩ nĩ ritũ, nĩ rĩaku. Nĩ rĩaku. Nĩ rĩakwa. No design ya kũingĩra kuo nĩ ĩmwe tu. Mwĩthambĩre wa thakame ya Gatũrũme. Gwĩkumutha na gũtherio nĩ thakame. Waigua mũini akiuga kwĩna rũĩ rwa thakame. Nĩ rũĩ nĩ kuuga maĩ matirathira. Thakame ĩyo ndĩrathira. Thakame ĩyo ndĩrathira. No nĩ ũraremwo nĩ kũmĩhũthĩra. Nĩkĩ gĩtũmaga twarie thakame ya Jesu Kristo kũrĩ andũ angĩ no tũtiaragia ũhoro wa ciĩga-inĩ citũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Hau nĩho Saitani atũiyagĩra maiyũ. Ũkona ta njagĩrĩirwo kwaria thakame ya Gatũrũme igũrũ rĩa Selina Kanume. Ndagũtheria na thakame ya Jesu Kristo. Ngariganĩrwo na niĩ rĩ nĩ ndĩrabatara gwĩthamba kwĩna rũĩ rwa thakame. Bwana asifiwe sana. Na rũĩ rũrũ rĩ rũtithia mũndũ ũtarĩ na gĩko. Wakorwo wĩ mũtheru weka ũgĩote riũa. Ithuĩ twĩna gĩko. Na ithuĩ tũrĩ na gĩko kĩingĩ. No nĩ tũrathiĩ tũkĩgĩaga na ũũgĩ. Tũkamenya gĩko gitũ kĩragĩra ha. Tũkamenya tũgwĩthambĩra ha. Na tũrenda kũingĩra ha nĩgetha twethamba nĩ tũrenda kũmenya harĩa tũkũingĩra. Githĩ tũraigua itũra rĩrĩ mĩrango yarĩo yarĩ ingĩrĩro. Githĩ tũraigua itũra rĩrĩ ariũ na ithe witũ rĩ itugĩ cia itũra rĩ nĩ mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli. Na tuoka thĩinĩ wa mwena wa New Covenant nĩ atũmwo Jesu Kristo marĩtwa ũgakoraga rĩtwa hau gĩtugĩ kĩa Petro hau. Gĩtugĩ kĩa Mathayo hau. Gĩtugĩ kĩa Juda hau. Na kũu nĩ kwendera tũingĩingĩre hanini. Ngai witũ atwĩtĩkĩria na Ngai witũ atũhotithia. Bwana asifiwe sana. Tumenye atĩrĩrĩ mĩhĩrĩga ĩno 12 ya Isiraeli rĩ yakinyire kũu gũtuo itugĩ nĩkĩ. Ĩno nayo ya Jesu Kristo rĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ naruo rũirigo hau nyite mũno. Naruo rũirigo rũu rwa itũra
rwarĩ na itina 12 na igũrũ wacio ikagĩa na marĩtwa 12 ma atũmwo, haleluya, arĩa 12 a Gatũrũme. Na nĩ ũĩ, no nyende ũmenye atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ nĩ tumĩte haha ha mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli, twĩ haha thĩinĩ wa atũmwo a Jesu Kristo, tondũ Jesu okire gwĩkĩra hinya itugĩ ici. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ, tũtiambĩrĩirie gwĩthamba tondũ twĩthambe tũingĩre itũũra-inĩ rĩrĩ, twĩthambe tũingĩre itũũra-inĩ rĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na tũkĩrĩkĩrĩria ibuku rĩrĩ, nĩ tũkagĩa na mahoya ma kwĩra Ngai nĩ thengio, tondũ nĩ mbara. Niĩ ta niĩ numĩtio ngarora na hamwe na ngenaga mũno. Kamũgongo gaka gaticũnũkaga, rĩu ona nĩ komire. Ino ngoro ĩthigithagwo ĩgathigithwo. No harĩ ũndũ ũmwe njĩraga Ngai, ndũkanareke ndũgame kĩgongona-inĩ gĩaku na matũhũhũ kana marakara. Ndũkanareke. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Twĩ haha mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli na marĩtwa 12 ma atũmwo arĩa 12 a Gatũrũme. A Gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Tũngĩkinyia hau githĩ twĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ, na ngeithia andũ arĩa marĩ kũrĩa njatha-inĩ, athuri arĩa matũnganaga mahoya. Ngai amũrathime nĩ tondũ mũtũnganĩte kũu nĩgetha mũnyitĩrĩre, na Ngai amũtũrie. Mũngĩaga kũnyitĩrĩra, ndĩrĩ na andũ angĩ ndorete igũrũ manyitĩrĩre na manyitĩrĩre wĩra ũyũ. Ũguo athuri a njatha-inĩ na atumia arĩa matũnganaga nao kũu, Ngai amũrathime. Mũtikamake nĩ kwĩrwo kana kuorotwo makio-inĩ ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire. Ũguo o harĩa mũrĩ, Ngai amũhe kũiganĩra. Na ona hĩndĩ ĩngĩ ndoigĩte no ngũka, na ciakinya thaa 6, na ũmũthĩ no ngugĩte kwahotekeka no ndigũka. Rekei ngome andũ a Ngai, nĩ ndĩmũrathimĩte na nĩ wĩra mwega mũrakĩruta. Na ndigwĩkĩra show kũu Friday atĩ nĩgetha atĩ tũnyitithanie. Ndikuma reri-inĩ. Mwĩ kũu nĩ tondũ mũrĩ agima na mũrĩete nĩ Ngai. Kei tũhoe. Ngai nĩ thengio na Ngai wĩ mwĩhokeku. Ngai wĩ mũigua tha. Ngai nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ haho tũkinyĩtie na ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũgereire maũndũ-inĩ maritũ, no nĩ tũhotanĩire gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Nĩ ngereire ruo-inĩ na mbara-inĩ nene, na ngagerera maũru-inĩ maingĩ na mawaganu-inĩ maingĩ. No Ngai nĩ ũhotanĩire tu. Nĩ ngereire matũhũhũ-inĩ maingĩ, na nĩ ngereire gũthinĩkanio-inĩ kũingĩ. No Ngai no wonekanĩte tu. Na andũ aya nao no magereire maũndũ-inĩ, o mũndũ ndagĩte ũndũ agereire. Nĩ tũkenete nĩ tondũ ũrĩa twaranĩte na ithuĩ na ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio. Ngai, ruo rũrũ ndĩ na ruo ngoro no we ũngĩhota gũtaũra nĩ rwakĩ, nĩgetha andũ aya mataũkwo na manyite na mamenye. Na tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ ũgũtũhe mũthenya ũmwe tu o wa kũruta magongona ma gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. No tũhotithie kũruta magongona meruo megũgũkinyĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na mũtararĩko mwega. He andũ aya gwĩthagathaga. Isiraeli nĩ rĩaharagĩrĩrio gwĩthagathaga,
na makerwo methe gaturume ka mwĩrĩ ũmwe na macoke methe nyeni ndũrũ makare ũguo ke mũruruma nĩgetha mahote kumagara. Ona ithuĩ nĩtũrenda kumagara mabuku-inĩ marĩa mangĩ, matũũra-inĩ marĩa mangĩ. Ngai tũteithie na nĩtũgwĩka ũrĩa ũgũtwatha, na tondũ wĩra ũyũ nĩ waku, we nĩwe ũĩ mũrigo ũrĩa ũgũkuithia andũ aya, we nĩwe ũĩ magongona marĩa ũkwamũkĩra ma andũ aya, we nĩwe ũĩ arĩa ũthurĩte na ũkamũra, arĩa ũrenda maigue ũndũ ũyũ na maũnyite na makue mũrigo ũyũ. Ti othe megũkua ũritũ ũhoro-inĩ wa magongona, na ti othe megũtaũkwo, no Roho waku Mũtheru reke arute wĩra igũrũ ritũ, reke atũtarĩrie arĩ we, reke atuonie kũgirĩka gũkũ nĩ gwakĩ. Handũ ha gĩkeno nĩ kũgirĩka ndĩragirĩka, nĩ ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio. Handũ ha kwĩgũtha gĩthũri nĩ ruo ndĩraigua. No Ngai tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie ũndũ-inĩ ũyũ na wĩonanie. Ndeiga moko-inĩ maku, menyete we nĩwe Ngai na we nĩwe thayũ witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, wĩgocithie nakĩo. Mwathani Ngai wa igũrũ, wĩgocithie nakĩo. Nĩtũgũ set aside mweri ũrĩa tũkomokanĩra ithuothe, date ĩrĩa tũkuomokanĩra ithuothe, nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa kũrũhia na kũraha wega waku igũrũ rĩa ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio, nĩgetha tũtware chapter ĩyo ĩngĩ. Ngai ndeithia na ũhe Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ megũkorwo mathũkĩtio meciria, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ megũkorwo magarũrĩtwo nĩ ndamathia, no we wĩ Ngai. Mĩgarũ na arĩa matithagia gũtirĩ hĩndĩ magaga rũgendo-inĩ. Na tondũ wĩ Ngai, arĩa marĩ aku akũingĩra itũũra rĩrĩ mathagathage arĩ we, mathuri arĩ we, maamũre arĩ we, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia na ndacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa sadaka iria andũ aya marutĩte na iria mekũruta. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhũthĩraga na arĩa ũhũthĩrire na arĩa ũgũthiĩ na mbere na kũhũthĩra wĩra-inĩ waku. Wĩgocithie naguo nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ amwĩke wega. Rĩu tũkonana Sunday rũcinĩ gĩtha-inĩ gĩa thaa 11, no ũmũthĩ Saturday nĩ gũgwĩkĩrwo repeat kuma 5 ĩthiĩ nginya mathaa marĩa makĩagĩrĩire, na nĩgetha tũcoke rĩu tuonane mũthenya wa Sunday rũcinĩ, na ũmũthĩ Saturday hwainĩ no gũgwĩkĩrwo repeat ya maũndũ matiganĩte, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na mũgĩthiĩ toro, Ngai aromũhe toro wĩna kĩrathimo, Ngai aromũhe toro wĩna thayũ, na ndamũtigithũkania na magongona mothe ma iria-inĩ, maroho marĩa mamũkoraga itanda-inĩ cianyu moimĩte kusimu makamũrehera iroto njũru, nĩ ndamakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We wĩ mũirigĩre, we nĩ wehereirio iroto cia matũhũhũ, nĩ tondũ wĩ muohore nĩ Ngai, wĩ mũrathime nĩ Ngai. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani Jesũ aromũrĩithia na mũtuge na mũmenyerere. Mũthenya wa rũciũ kana ũmũthĩ Saturday no gũkĩroka njatha-inĩ nĩ tondũ wa ciana citũ cia Sunday school, nĩgetha tũtige gũteanĩria programu ĩyo. Ngai witũ akorwo arĩ hamwe na ciana citũ, na tũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ atwathĩire, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Tũgũikũrũka kũu njatha-inĩ na Jose Gateru, nĩgetha tũthiĩ manyitane na Ibra mamenye ũrĩa mekũbanga wĩra, na tũgĩcoka tũgĩcokio nake. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ,
turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitirire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Kiumia giki tariki 20 mweri wa 10 wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩtĩra kĩgoco kĩnene na kĩrĩa gĩgakorwo kũrĩa Mother Church nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kĩgoco-inĩ gĩkĩ amu kũgoca Ngai kwagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ gĩcunjĩ gĩa bata kĩa meciria maitũ ma kĩroho o mũthenya. Roho makeria muthenya uyu ugakorwo uri muthenya wa magegania ni amu ni tugakorwo na igongona ria kuhoera ciana citu iria ciri mathukuru. Ni twaregana ciana citu muriithi mwega magongona mothe mathagathagitwo rungu rwa iria magongona mothe mathagathagitwo tuburi-ini magongona mothe mathagathagitwo nyumba-ini cia hoi mihianano maria metagia thakame ya ciana ni twamaregana twamakararia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuhoere mathukuru mao toria Ngai uturaga muoyo ruciaro ruru rwitu rutikunyariirika rutikuherithika twarutigithukania na maruo mothe twarutigithukania na mathina mothe twarwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuhoere ciana iria cingatĩtwo mathukuru gwata ona iria ciehĩtĩirwo nĩ shaitani. Twahotha ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na twacitigithũkania na mĩtino yothe twacitigithũkania na ikuũ ciothe twacitigithũkania na magongona mothe ma shaitani na twacitigithũkania na kũrĩa ciyagwo na ciũraga. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgoka ũrũgame mwanya-inĩ wa mwana waku igongona-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũmarathime na tũmahithe guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ twathagĩrĩrio ikuũ ndũkanareke itũnyite nĩ twathagĩrĩrio mathĩna ndũkanareke tũtwarane na roho wa mathĩna. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi nĩ twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai we nĩwe mũrĩithi mwega twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai we nĩwe mũrĩithi mwega we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ya tariki 20 mweri ũyũ kũrĩa Shiro Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ na tũkamemerekia 1 kwa 1 thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen. Mwĩroreri
na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onaye ni turuboyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njathaini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithui Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mabuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithui kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utocerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. Kuona Jesu agithinio hau mutharabaini akorwo nĩ athĩnirie akorwo nĩ akuire endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Semane anyitwo nĩ kĩeha o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akira athigari uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore mugienda kumuraga uhoro ni wanyu. Mamunyita mamwana mikanda utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu nake ucia musirithie akimuria ũrĩ Ngai nake Jesu akimwĩra na mandĩ Ngai nĩ ũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake akana Jesũ gatatũ nayo ngũkwĩgĩamba
waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.